Ceceni-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩho airĩtu arĩa maheo ciana marĩ cukuru matigaga ciana ciao nĩguo makahota gũthiĩ na mbere na mathomo. Jacqueline Saleyan nĩwe mwambĩrĩria wa ceceni ĩno, arĩ ũmwe wa wĩra ũrĩa arutaga wa kũgeria kũhonokia mwana wa mũirĩtu na oho agakorwo na tabarĩra ya kũheana taurũ cia ũtheru. Maita maingĩ nĩ twendete kuga kĩrĩa gĩtarathiĩ wega community-inĩ itũ, no gũtirĩ ũndũ tũreka. Koguo ĩka kĩrĩa kĩnini ũngĩhota. Ta rĩu Jacqueline angĩka kĩrĩa kĩnini angĩhota, mũndũ ũngĩ eke kĩrĩa kĩnini angĩhota, community itũ nĩ ĩgũcenjia. Njugaga maita maingĩ kĩhoto gĩa community gĩtikuma na kũu nja, kĩagĩrĩirwo kuma kũrĩ ithuĩ ene. Na rĩu ndarora maũndũ ta macio ngauga ona ingĩgakinya rĩu nĩ kũhurũka, nĩ ngakorwo njĩkĩte ũndũ community-inĩ ũrĩa mangĩndirikana naguo. Jacqueline oho nĩ aheanaga motaro kũrĩ airĩtu nĩguo ona angĩkorwo mũndũ nĩ aterethire ndakanagwe mũtego-inĩ ũcio rĩngĩ. Change ĩyo ya mbere tuonete nĩ behavior change, nĩ macenjetie kĩmĩtugo, ũkona nĩ marekua na value ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kuona results cia cukuru ciao nĩ cicenjetie cikagagĩra, kũndũ nginya nĩtũrambĩtie kũigua guoya tondũ nĩtũronete ta airĩtu mathongete mũno gũkĩra mwana wa kahĩĩ. Grades ciao nĩ ciagĩrĩte tondũ nona thikũ iria 3 na 4 magaga gũthiĩ rĩrĩa matarĩ na padi nĩ marahota gũthiĩ cukuru. Airĩtu aya tuoyete arĩa manyitirwo kĩa hinya kana magĩte ciana matakinyĩtie mĩaka, o nĩ mahotete gũcoka cukuru. Ta rĩu haha haitũ tũcapotaga airĩtu 40. Na kuona aumĩte kũndũ ũndũire wa kũruithia airĩtu ũtarĩ watiganĩrio, no akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũa mbara ĩno ĩrĩa arauga ĩritũhagio nĩ andũ kwaga kwanĩrĩra maũndũ maya makĩhanĩka. Hingo ciothe ũngĩkunyanĩra mũndũ wa kwanyu rĩ, ekuona we wĩ thũ yake. Maita maingĩ nĩ ũndũ wa hasira kana tuge emotions iria ci hau, matikoragwo magĩciria logically. Ũkona rĩu egũkuona wĩ thũ, ekuona nĩ wamuga, no ndarenda kũmenya gĩtũmi haswa kĩa niĩ kugwo kana gũkunyanĩrwo nĩkĩ. Ti wĩra ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ na ti rĩmwe kana merĩ ananyũrũrio nĩ ũndũ waguo. Oh, ndĩ mũirĩtu na ndĩ mwĩthĩ, ndirĩ ndagimario, so ona rĩmwe ngĩambĩrĩria nĩ ndarĩ na challenges mũno tondũ he kũndũ itangĩarũgamire kwaria kana kũma sensitize, tondũ ũndũ wa mbere woragio kana wĩ mwĩke atĩ, aya ningĩ magakũria wĩna mĩaka igana, kidogo kidogo ũkorio mũthuri waku nũ. Nona rĩu icio nĩcio challenges iria ũkoretwo na kũrũgama na mũirĩtu ũcio ĩgakorwo a bit challenging. However, reke njuge kwenderea gwĩka ũtekũrũgama ĩ, onao nĩ maroraga makona ai ũyũ anga ararĩ serious. Ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩ mambĩtie kuona sense ya sensitization ĩyo tũkoretwo tũgĩka, ũkona nginya macibũ nĩ marakũhe kamweke ga kwaria kana ndithi nĩ arakũhe kamweke ga kwaria. No maciaro ma wĩra ũyũ arauga marĩ na cama gũkĩra moritũ marĩa ahĩtũkagĩra. Mwana wa airĩtu wa kairĩtu akorwo empowered nĩ arĩ tha nyingĩ mũno na gũtirĩ hĩndĩ ambatagĩra agatiga arĩa angĩ thutha wake, especially mĩciĩ ĩrĩa tũndilĩte na airĩtu na maga prosper. Ta rĩu ũcio ũraigua, acio ũraigua me abroad, me mawĩra, ndĩrona nĩ maracokereria investment ĩyo mũciĩ, ũkona nĩ oya mwana wao ũngĩ, nĩ amũtwara cukuru, nĩ amũthomithia, maũndũ ta macio. Kĩndũ kĩngĩ nĩ marahota kwĩrũgamia. Maita maingĩ atumia kana airĩtu mageragĩra gender based violence nĩ ũndũ wa kwaga uge wa kanua na nginya wa mũhuko. Nĩ atugĩtwo na iheo itiganĩte iria arauga ikoragwo irĩ kĩririkano kĩa atĩ wĩra ũrĩa araruta nĩ wa bata na kũrĩ na andũ maraũtambũra. 2024 International Women's Day nĩ ndaheirwo award nĩ president ĩtagwo Trailblazer Award nĩ ũndũ wa gũ support adolescent moms mahote gũthondeka mbeca nĩ ũndũ wa program twekaga ya gũtuma ciũma ĩtagwo Trailblazer Award. Ngĩcoka ngĩheo top 50 African Women in Development, ngĩcoka ngĩheo Kajiado County Women Empowerment and Gender Equality Champion, ngĩcoka ngĩ-recognizwo na kũheo kamweke ga gũthiĩ United Nations Summit gũ submit issues cia mwana wa kairĩtu, marginalized community. December ngĩheo Order of the Grand Warrior bado by the head of state. Iheo icio ndĩciroraga ngaciona irĩ kĩhoto kĩnene mũno kũrĩ mwana wa mũirĩtu. Ndĩ ta mũyuthi, among the very few youths arĩa mahotete kũheo iheo ta icio. Kĩndũ kĩngĩ nĩ cihete moral ya kwenderea na wĩra ũrĩa ndĩraruta, nĩ kuona atĩ maita maingĩ wĩra ũyũ ti mũhũthũ na wonaga rĩmwe ta wĩ wika, no rĩmwe ndonaga ona andũ matiranyita ũrĩa ndĩreka kana matirona, no nĩ cindeithĩtie kũhe moral na kũhe hinya hote kwenderea na wĩra ũrĩa ndĩraruta. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Jacqueline Saleyan, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.